Nĩ twamũgeithia mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na tũtiriganagĩrwo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigananio na Ngai. Maandĩko mangĩ mauga atĩ nginya kũrĩa kũriku mũno, nginya kũrĩa thĩ kũriku mũno no gwake. Atĩ nĩwe ũtũmaga mũndũ one kahinda ga kũmeria mata. Thaa ici kũrĩ andũ makomete thibitarĩ mararĩra nĩ ruo, angĩ marahĩa irio na mĩbira, kũrĩ andũ marathuguma na katheta nĩguo, arũme na atumia nĩguo. Kwĩ mũtumia ũtũraga barabara mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩtano, athiaga thibitarĩ kũrora mwana wake wakomire kuo. Na we wĩ muohore, ciaku ciĩ free cirarĩa cikahũna nĩguo. Kwĩ mũthuri ũtũraga njera aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩguo, atĩ hihi nĩ anyita mwana wene kĩa hinya kana nĩ aiya nĩguo. Kũrĩ ona atumia me njera maigĩrĩirwo igenyo nĩguo, na no kũrĩ o kuo ti igenyo maigĩrĩirwo. Na we wĩ muohore, wĩra waku no gũ-complain ũrĩa wĩna thĩna na kũnyarirĩka nĩguo, ũkiugaga ndũrĩ mbia. Kũrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ arauga kaba aume na age mbia nĩguo. Thĩinĩ wa mũhuro wa riũa andũ arĩa me njera nĩo mamenyaga bũrũri nĩ waheirwo wĩyathi nĩguo. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaga gũ-complain. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũguo ũraikara, nĩ ũguo ũrarara ũtarĩte no wĩ muohore, tondũ ũngĩrara ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ nĩ agatigĩrĩra nĩ akũhe tũmaĩ. Ningĩ rĩu maũndũ macio ũracemania namo nĩ kĩgeranio nĩ ũrĩ, maũndũ macio no marehera nĩgetha onawe wonage magũkaria, nĩgetha onawe ũkonaga magũkeraga andũ acio magakorwo makĩria thĩna ta ũcio warĩaga ihinda-inĩ rĩu. Ũguo Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu na arabatara o gũcokerio thayũ. Karibuni sana eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, twacoka rĩngĩ na mũtungatĩri Margaret hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia ũhoro wa kĩgongona na igongona. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ watwĩrire ũngĩgacoka nĩ tũkaria ũhoro wa andũ arĩa mathiaga ũgeni-inĩ, ũgakoraga mathiĩ kuo handũ ha kuona wega nĩ gũthiĩ mathire makĩnyarirĩka. Hau no gũtema ndatema nĩgetha ngũririkanie ndũgakorwo hihi nĩ ũgũkĩte na topic ĩngĩ ng'eni, andũ eroreri matigakĩrigwo nĩ kĩna nĩ twamerĩire, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa matwĩroragĩra nĩ andũ arĩa makoragwo na nja, na andũ acio makoragwo na nja Ngai witũ amarathimage mũno, tondũ na no makoragwo magĩtũ support na njĩra nene. Tu subscribe channel ĩno itũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Twandĩkĩre message na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Thimũ cianyu nĩ tũraciamũkĩra wega na tũgakena na Ngai witũ amũrathime na njĩra nene mũno mũno. Karibu sana Margaret, thengio mũno, tũgeithie. Ndoya mweke wa gũcokia ngatho tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ. Hamarĩtwo nĩ Apostle Margaret, ngoragwo harĩa Kayore na kanitha wĩtagwo Ebenezer Mission Center. Na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwaranĩirie na ngetĩkia no gũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Na tũgire twacoka haha tũkaria ũhoro wa kĩrathimo kĩa bũrũri wa ũgeni, na twaria ũhoro wa bũrũri wa ũgeni no wone maũndũ merĩ, no ũregwo nĩ bũrũri ũcio na no gwĩtĩkĩra wone umithio. Nĩkĩo ndoka nĩgetha tuone ũhoro wa mũtumia ũmwe womire ko nĩ tondũ wa ng'aragu, no athiĩ bũrũri wa Moabi akĩgera ruo rũnene na agĩcoka mũko matheri. No makiuma na mũirĩtu ũmwe kuo magĩcoka nake Juda, ũrĩa wamenyete atĩ Juda nĩ ng'aragu kwarĩ na kwĩna mwĩhoko wa ng'aragu ĩthire, tondũ Juda gũtiarĩ na gĩkuũ. Ruthu akiuga niĩ ndacoka Juda, ngwenda Ngai ũcio waku Naomi atuĩke Ngai wakwa, na nĩ ngwenda kũu watũũra gũtuĩke gwakwa. No nĩ ũrona Naomi akiuma kwao aimĩte na mũthuri na ciana, no agĩcoka aracoka atarĩ mũthuri atarĩ ciana, ndarĩ njiaro na ndarĩ kĩndũ arĩ. No nĩ gũkora mũndũ gwĩtwo Ruthu, tondũ nĩ egwĩtĩkĩrwo mũno nĩ Juda, nĩ egũtiga gũtuĩka mũndũ wa kũhũraga kĩrĩo na mũndũ wa gũcokera kũrĩa kũmathĩtwo atuĩke mwene mũgũnda, tondũ nĩ egwĩtĩkĩrwo nĩ Juda. Koguo nĩkĩo tũgire nĩ tũgoka na maũndũ maya tũtiraria nĩgetha tũkwagithie kĩene, nĩwe tũrohĩgia nĩgetha gĩko kũrĩ kaũndũ ũtekĩte
wĩkĩte wakinya kũu rĩrĩ tugire atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jakubu akinyire handũ nĩguo tũgire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ambararirie kĩgongona gĩa kũmũtetagĩra bũrũri wa ũgeni na weria ciugo rĩngĩ cia kwerũhia ciĩranĩro ciaku thĩinĩ wa bũrũri ũcio rĩ tondũ we ndwathire gũtuĩka ngombo wathire kũmatha nĩgetha ndũkanacoke moko matheri na ndwathire kũhinyĩrĩrio kana gũtunywo indo ciaku na ĩkorwo nĩ ũtunyĩtwo rĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũtiga gũtunywo rĩu tondũ nĩkĩo Ngai aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mwĩkĩro waku wa maũndũ na nĩgetha wone maũndũ na njĩra ĩngĩ o ta ũrĩa Ruthu akirire akĩona atĩrĩrĩ ona kana Naomi nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũthuri ona kana nĩ orĩtwo nĩ anake ake erĩ ona kana atigĩtwe mũtumia wa ndigwa tondũ ahikĩte nĩ mũriũ wa Naomi thĩinĩ wa Naomi nĩ onire kĩhonia tondũ nĩ amenye kũu nĩkuo kwĩna kĩrathimo gĩake gĩa gũtũũra na nĩkuo gũthiĩ gwĩtĩkĩrwo nĩ bũrũri wa Juda na rĩrĩa amenyire ũguo ambire gũkana bũrũri ũyũ wĩna gĩkuũ na agĩtĩkanĩria na bũrũri ũrĩa wa Juda atĩ nĩ egũkora kwĩna maũndũ mega tondũ magĩcoka Juda ng'aragu nĩ yathirĩte koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũke twarie tondũ twĩna andũ aingĩ mũno marakaya matarĩ gwa gũkoma mabũrũri-inĩ ma mũgeni mahinyĩrĩirio mũno mambĩrĩirie wega no hagĩkinya handũ maũndũ mao makĩhĩtana angĩ matirĩ maratathi angĩ no gũtũra matũra marĩragĩrwo nĩ andũ ao na ti handũ mangĩhota kũingĩra mbathi macoke andũ acio magakorwo mena mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ hĩndĩ mũndũ aregwo nĩ kĩndũ nĩ kĩrehaga nguraro nyingĩ na nĩ kĩrehaga irema nyingĩ na ruo rũnene tondũ hĩndĩ ona ongeragwo nĩ kĩndũ ta nyama kwa mũhano rĩ waigua atĩ ndĩaga nyama ngethwa koguo na harĩa ĩrarĩrwo ndwendaga gũkuhĩrĩria na ndwendaga nginya gũikara ho nĩgetha ũndũ ũcio ũkũafectaga ndũgakũhutie na ithuĩ tũkakwarĩria mũndũ ũcio ũregetwo nĩ bũrũri tũmwĩre atĩrĩrĩ no agĩe na ũhoro wa kũgarũra ciugo na Ngai witũ eke maũndũ mega nĩkĩo tuoka na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu ĩmwe twambĩrĩrie mũhari wa gatatũ twambe twarie ũhoro wa mũtumia ũmũrege nĩ itũũra nĩgetha tũcoke twarie ũhoro wa mũtumia ũcio gwĩtĩkĩrwo nĩ bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ tũrenda gũteithia mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte ona ũrĩa ũregetwo nĩ tondũ nĩ tũrabatara andũ ana nĩ matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ nĩ maroka magakĩra aciari magathomithia ciana iria itarĩ na hinya na mageka maũndũ manene no nĩ tũrenda mũkagĩa na kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩgetha na ithuĩ tũgakenaga tuona wĩra ũrĩa mwarutire nĩgetha mũtikanerire nĩ gũtũthomera thĩinĩ wa Ruthu ĩmwe mũhari wa ithatũ ũrauga atĩrĩrĩ Elimeleku agĩkua Naomi agĩtigwo arĩ wiki na ariũ ake erĩ nao ariũ acio makĩhikia airĩtu a Moabi ũmwe etagwo Oripa na ũcio ũngĩ Ruthu nao magĩgĩtũra kũu mĩaka 10 nao Mahaloni na Kilioni magĩcoka magĩkua Naomi agĩtigwo arĩ wiki atarĩ na mũthuri kana mwana ariũ tũthiĩ na mbere ithathatũ ũrauga atĩrĩrĩ thutha ũcio Naomi nĩ aiguire atĩ Mwathani nĩ arĩkĩtie kũrathima andũ ake na akamahe kĩmera kĩega nĩ ũndũ ũcio agĩgĩũkĩra nĩgetha acoke kwao oime bũrũri ũcio wa Moabi ena atumia acio ariũ ake agĩkĩnyita rũgendo rwa gũcoka Juda arĩ hamwe na atumia acio ariũ ake no rĩrĩ marĩ njĩra-inĩ Naomi akĩmera atĩrĩ cokai kwanyu mũgaikare o mũndũ na nyina Mwathani aromwĩka o maũndũ mega o ta ũrĩa mũnjĩkĩte niĩ na mũgeka acio marĩkĩtie gũkua tũthiĩ na mbere ndenda twambe tũregere hau tondũ tũrenda kũrora ũhoro wa Naomi kiugo kĩa Ngai harĩa kĩambĩrĩria kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Naomi atũrĩte nyũmba-inĩ ya mĩgate no mĩgate nĩ yathirire gũkĩgĩa na ng'aragu na agĩcũrania akĩona atĩrĩrĩ nĩ ngumagara nĩgetha thiĩ itũũra rĩa Moabi tondũ ngumo ĩrĩa yamũkinyagĩra hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩno gũkũ kwĩna ng'aragu nĩ aigua kũrĩa andũ mararĩa na magatigia na akĩra mũthuri wake ithuĩ tũtigũikara gũkũ tũkuĩre kuo nĩ ng'aragu nĩ tũkuoya anake aitũ nĩgetha tũtuĩke a kumagara nĩgetha tũthiĩ tũkarĩaga na tũgatigia na makĩnyita njĩra matekũmenya marathiĩ
marathi gutungwo ni gikuo tondu kuria marora ni ngaragu mareherera no kuria marathi ni kurito muno tondu ni agukwirwo ni muthuri na akwirwo ni ciana ciake na kiugo kigigatura yari miaka minini muno tondu mandiko matura makinya Moabi muthuri wake no gukua kwire na akwira bururi wa ugeni kundu Naomi atari na mugunda na atari no matho tondu ni ngaragu ya mutwara kuo biarorio kindu gia kuria na twero ati thutha wa guikaikara ri anake ake ni macokire makigia na iretu a Moabi no matietikiririo maciare no maikara magicoka magikua Naomi agitigwa na iretu aya nake akimera atiriri kiria kiratunyitithanitie na nyu bururi uyu ri ni kireherire tondu athuri aria maramuhikitie ni marikitie gukua akimetikiria o mundu acoke kwao na hinda ameraga macoke kwao ri akigwa ati Ngai ni aririkanite bururi wa Juda uguo ni kuga atia gathina karia atigite kura ni angagacaririe kihonia na aturie muthuri wake na ciana ciake no ni magara nigetha agacarie kihonia athi arituhirwo ni muturire to ni akwirwo ni muthuri na ni akwirwo ni ciana na acoka handu akinya atiriri nigua Ngai ni aririkanite bururi wake na akigwa ati kuria guothe angihota gutura na thayu na kuria andu mamui na kuria mangimutaukwo no bururi wake no undu uria wari wake hani ati agicoka bururi wake andu moranagia yura ni Naomi turona na mamukuhiriria kigo na ndagirwo gwitwo Naomi agirirwo gwitwo Mara tondu magarite akuwite no acoka moko matheri no acoka ni acokire na muiritu uyu gwitwo Ruthu ungithoma thini wa ibukuru turathoma ri tondu twaigwa itura riri ria Moabi ni yarega Naomi na ni ria mutiga atari na kindu na ni inuka kwa moko matheri ura tutarenda we ugacoka moko matheri no ura tutarenda gukuruta kuwuri tondu turenda witikirwo ni irathimo iria bururi ucio heanaga na witikirwo ni irathimo iria bururi uyu heanaga ungithoma hau tone muhari wa 16 ri ina ciugo cia goro muno irario ni undu wa muiritu uyu kumenya ati thiini wa Naomi ni kuri Ngai ungituma mundu athereme agacire na ature muoyo na nikaratiga Ngai uria wao wina gikuo na akehera bururi uria wao wina gikuo akiga ni ngumagara ndwarane na Naomi Ngai wake atuike Ngai wakwa tuthomere ni 16 o Ruthu emwe irauga atiriri no Ruthu akimucokeria atiri tiga kuningiriria ngutige atiriguo no hunduke ndige gukurumirira ni undu ri kuria uguthie onani no kuo nguthie kuria ugatura kuu nani no kuo ngatura andu anyu magatuika andu akwa na Ngai waku nowe ugatuika Ngai wakwa ningi kuria ugakwira no kuona ni ngakwira nakuo na no kuo ngathikwo mwathani arothura ona ajike uru makiria kugikagia undu ona uriku ungikandigithania nawe tiga ogikuo na riria Naomi onire ati Ruthu ni atuite itua ria guthie nake agitiga gucoka kuga undu ungi na weri magigithie na mbere o nginya magikinya Bethlehemu riria makinyire kuo andu a itura riu othe makigega ni undu wao na atumia makiorania atiri titheru uyu ni Naomi akimacokeria atiri tai kunjita Naomi jitagai Mara ni amu mwene hinya wothe ni atumite uturo wakwa utuike mururu ni gukorwo ndoimire guku njiuritwo ni maundu mega no riu mwathani akanjokia moko matheri ma gukijita na mugukijita Naomi niki hindi iria mwathani hindi iria mwene hinya wothe agarurukite na akandehere mathina tuthi na mbere tukinye hau yes tuone atiriri ciugo iria irario ni Naomi ni cia ruo na he handu araingiria Ngai na ti Ngai niwe witwaririire tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri arikia gukwirwo ni muthuri na cianari no atwiragia uhoro wa bururi wao ona bururi wa Moabi akigwa Ngai ni aririkanite bururi wake na riria atwiritwo ria gucoka ri mundu gwitwo Ruthu ni atwiritie history na akamenya kuria Naomi mite gutiari na thina kwa batara guikarwo na ugi na kuginigetha nake aitura riu ria mwitikira ri tondu araria ciugo cia bata muno akauga atiriri ati ni kire itangitikira ni unjire njoke gwito Moabi no ni ngutwarana nawe na nduranie nawe nikio tugaga kwaria ni kuri hinya wakuo tondu ni ariria itura ria Juda akiuma Moabi
koguo Juda nä raigua ũrĩa Naomi arenda mũndũ gwĩtwo Ruthu arenda na nä raigua kĩrĩa aretia tondũ iga niĩ nĩ ngũcokania na Naomi Ngai wa Naomi ambe atuĩke Ngai wakwa na itũũra rĩu rĩake rĩtuĩke itũũra rĩakwa andũ ao magatuĩka andũ aitũ na akĩgwatĩra itũũra rĩrĩ ona atarĩ ararĩkinya koguo itũũra rĩa Juda rĩrĩa rĩaiguire Ruthu nĩokarĩ nĩ rĩetĩkĩrire kũmũnengera maũndũ marĩa mothe mega rĩakuĩte na rĩgĩtĩkĩra kũhe mũndũ gwĩtwo Ruthu mũtũrĩre mwega na rĩkĩmũhe kĩrathimo gĩa gũtũũra tondũ Ruthu nĩegũka ahike gũkũ Juda na nĩegwĩtĩkĩria atuĩke mwene mũgũnda na agatuĩka mũtumia wa kũheka gĩtĩo tondũ nĩarĩirie itũũra rĩrĩ atanarĩingĩra no mũndũ gwĩtwo Naomi akiuma Juda ndarĩirie itũũra rĩa Moabi nĩkĩo rĩathire rĩkĩmũnyita mĩgwate na rĩgĩtũma athirĩrwo nĩ indo ciake ciothe tondũ Moabi ndioĩ Naomi no mũndũ gwĩtwo Ruthu nĩamenyire atĩ ingĩarĩria Juda mbere na nyambe ndĩiguithanie na ũyũ mũĩkaine nĩ itũũra rĩu na ndĩĩtanie nake ndikaregwo nĩ itũũra rĩrĩ atĩ tondũ nyumĩte bũrũri wa ũgeni koguo nĩkĩo tũrarĩria andũ aitũ arĩa maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona arĩa mareharĩria kumagara we mwenye no ũtathiĩte he mũtungatĩri-rĩ aragĩria wĩra ũcio ũrambĩrĩria arĩria rũgendo rwaku tondũ Jakubu nĩ aramenya atĩrĩrĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ ndagũkinya ndirĩ ndatũũra kuo ona ndirĩ ndamatha no akera Ngai atĩrĩrĩ toko twanane na niĩ nĩgetha ũngitagĩre na nĩgetha ũmenyagĩrĩre na nĩgetha ũtũme ngĩe na matho mũingĩ no ũtũme ngacoka naguo ndaugire atĩ akagĩa naguo na atũre naguo ku augire nĩ ngwenda ndagĩa na matho ũcio ũnjĩtĩkĩre ngacoka naguo na nĩkĩo ihinda rĩake rĩa gũikara kwa Labani rĩathira Ngai akamwarĩria akamwĩra ihinda rĩaku rĩa gũcoka nyũmba-inĩ ya thoguo nĩ rĩakinya no ĩtĩkĩra kumagara we na atumia aku na ciana ciaku na kĩrĩa gĩothe ũmathĩte nĩgetha ũcoke bũrũri wa maithe manyu na niĩ nĩngatũrania nawe na thayũ na nĩ ndĩrĩgũikaragia na inyuĩ mũmenye atĩ mahinda marĩa Ngai amũhete ma kumagara nĩgetha mũthiĩ mũkamathe no aharĩrie mahinda mangĩ akamũcokia gũkũ bũrũri-inĩ na mũtanakinya gũcokio nĩ ũkũrũ-rĩ nĩtũkwenda Ngai amũhe ihinda rĩa kwĩyaka rĩmwe na hinya na nĩtũkwenda mũtige gũcambia mabũrũri macio mũrĩ atĩ ona wahoya kĩndũ kĩrandũ gũkũ kũmĩte mũno wambia kũmia maũndũ maku harĩte mũno tiga kwaria ciugo iria cingĩkũhinyĩrĩria uga kũndũ gũkũ nĩ kwega tondũ Ngai nĩatũmire nginye kuo na nĩagũtũma nyone indo ciakwa na cia gũtũga ageni na nĩagũtũma ngacoka ndĩna matho mũingĩ na warĩrie bũrũri ũcio wĩrage Ngai akũgitagĩre ndũkanakuĩre kũtakinyanĩirie matukũ na wĩre Ngai ndũgathĩnĩra kuo na hatirĩ handũ gũkũhĩtania na thirikari ĩyo na andũ arĩa matũũraga kũu na ndũrĩ hĩndĩ ũkaregwo nĩ mĩako yako atĩ ũtuĩke ũrakoma thingo-inĩ cia nduka wĩ street-inĩ we nĩwe ũraruta mawĩra marĩa moru mũno tondũ wakinya bũrũri ũrĩa-rĩ ndwawarĩirie ndwaiguithanirie naguo koguo bũrũri ũcio ndũkũĩ ũkũĩ ta ngombo mũndũ wokire gũtuĩka wa kũhũthĩka agacoka ainũke moko matheri na nĩkĩo tũigire hĩndĩ ĩrĩa tũgoka nĩtũkamwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega ona inyuĩ mũhikanĩtie mwathiĩ kũrĩa tigai gwĩtĩkania mũno na mawatho marĩa mwakora mũkĩrana atĩ gũkũ nĩ contract no ũhikio mũthĩra ũcio ũhikũke nĩ tondũ kĩrathimo kĩrĩa gĩa gũtũra kiuga atĩ Ngai nĩagakũrathima we na arathime njiarwa ciaku na njiarwa ciao koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ watigithũkanio na kĩhiko gĩaku-rĩ na nĩwaingĩra watho-inĩ ũcio wa bũrũri wa ũgeni-rĩ nĩwona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigua mũthuri waku na ũkamwĩra gũkũ ti Kenya gũkũ ti kũrĩa mũtũhinyagĩrĩria tamba wambe ũrore atĩrĩrĩ wĩna ihinda rĩu rĩa gũkorwo ũgĩthũkũma tondũ wĩna hinya na kũhũthĩka nĩ andũ acio a bũrũri wa ũgeni no nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgatigwo aerũhie contract ahikie mũndũ ũngĩ wa bũrũri wake nĩgetha indo ciake icoke bũrũri wake nawe ũkorwo ũthirĩte hinya ndũrĩcokerwo nĩ mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie ndũrĩhika ihinda rĩngĩ na nĩwakinya nĩ ihinda rĩa kwĩrorera atĩrĩrĩ kĩrĩa ndagĩire nakĩo-rĩ kĩrorete gũtigwo bũrũri ũcio twĩna andũ aingĩ tũrareherwo matarĩ na hinya mũndũ agakwĩra ndũrĩte rũraya mĩaka yothe no rĩrĩa ndathire tũgĩtigana na mũthuri kana tũgĩtigana na mũtumia na ngĩingĩrĩra ikeno na ngĩona andũ akũnyonia mũtũrĩre mwega ngĩheo mbeca tu o gwa kahinda kanini andũ acio magĩcoka makĩndekia ndihota gũcoka bũrũri-inĩ no ndĩiguithanirie nao ta mũndũ gũikara na wehinyĩrĩirie nĩgetha ũhote kũrĩa na kũnyua
ugakorwo wambia kwaga mbeca cia guteithia andu anyu nduri na mbia cia kwiyaka we mwene nduri na muturire mwega tondu hindi ya gumagarire ugithie bururi ucio ri ndwambire gutwiria history yagu Ruthu ni ambire kumenya history ya Juda akimenya wona ndathie Juda nigetha injitikire kindu kia mbere no kinya ngie na mutari nyathikagiriria Naomi muno na ni endaga kumenya Naomi uria aikaraga na uria ngimuhithania na andu abata tondu ni amenyete bururi wake wega we nawe wathi bururi woge ni tambo wa urore ni kigongona kiriku kiaragia bururi uria ndoka ni mawatho maria makoragwo bururi uyu ri nigetha ndikahitania nyingire maundu-ini ma gukorwo ngigiana na thirikari ri mathiaga atia ningi wira uria ndaheo ri Ngai akuhe ugi atia wa kuruta nigetha ni mwene njikare muturire mwega na nigetha ngacoka njoke bururi witu ndina thayo na ndi murathime ni tondu ndukanahenio no ngithii ukore gwi kwega muno na gwakitwo wega muno kuu no gukuhe kirathimo no gukume kirathimo gia gutura nikatoro gate marathi makagia ciana ukero ici ndugakira nacio muhaka tondu ciarire guko wokire nikatoro imana ciana guko kero atiriri no ukire na mwana utakinyitie miaka 18 nigetha akinya bururi witu wogeni ri atwike muraia nigetha maundu maria tukumuonia mauge wa gwetha mbia ri na mauge wa kurigita na maundu maria mangiri ugi ndaka uruta guku aucokie bururi wanyu na niketurariria andu itu tukamera atiriri ti uru kumagara kumatha na ti uru guthi guikara mabururi macio no thie wi mundu mugi umenya bururi wogeni ni gucera ucerete nduturagwo ni umagwo na waku kuingatwo ni thina ri ni ukaingatwo ni ukuru na gutire undu ukoragwo wi muritu ta hindira wakora na nduri na freedom na tondu mundu ucio wakora no agetha mundu ungi wina hinya wa kuruta wira uria urarutaga we ni watorwo kuri andu mutowaine muikara hu heirio weterere miaka yaku ithire nigetha ucoke wihurukire no hindira we wakinya miaka yaku urwo ni hinya ri unengagirwo mbeca iria urathukumite urie na kwambagia kwendia indo iria uracokaniriirie kana ni nyumba uragurite niwe kwendie nigetha gutungate koguo no wagirwo kuyuria atiriri ko ndagurite kindu bururi witu ri ni ungianyita kindu kiu akiendie uga gutiri ni ungikahota kuma wina tubesa uraheo kuu twa retire tugagutungata wi bururi uyu na ni urahota kumagara handu ngithii wone gacai ga kunywa mukiaranagiria na andu muraiguithania ruthiomi nigetha uhote gukinyaniria matuko maku tondu wathi bururi wona wakurega ri mundu aimagaraga thiete njira ciake tondu ni bururi ni mabururi ma maturaga guti ihinda ria kuhuruka ni tu andu itu ni murutaga mawira manene na maminoga na ni tumatite no tutirenda mawira ma ningi murute riu mwena hinya muikare maisha mega ria mugakorwo mwagite hinya ri ati niguo raririkana kwanyu no nduri kindu gia kwinuka nakio niguo raririkana kwanyu ria kwi freedom nene no nduri handu wakite ungiinuka ni tondu we wahuthikire wi bururi ucio ni undu wa kuona ni wikarite wega ri ukiriganirwo ku wikarite ni kurihira rihagira ni kuri na hindi ugakinya wende gukara handu tararihira na wikare handu wina wiyathi na tondu wathire kumatha ri ni wega wiuria atiriri ni atia njikite hau nginyite ni ngoretwo ngiona mbeca nyingi na ndina miradi mingi nyambiriirie ona ukagia maritwa manene na ugatwika mundu mwega to kanitha tugiaka itura ni utwakagira tugiaka thukuru ni wakaga kwagia kana kena thina ni uteithagia no we werora ri rucio rwaku ruhana atia tondu nikio turangeria kuhingura andu aya maitho andu aria mugithi mabururi mao ni mako mari indo ciao na ni makoragwo moya atiriri andu aya maroka nigetha matungate bururi witu uthi na mbere na gukura no uthi na mbere na kugia riri na nigetha andu hindi twarugama tukagia na hinya wa kuoneka andu aria arathime na nyu mukire kuruta wira ri mukainuka naki to tutirenda bururi ucio murege mukainuka ta Naomi mwena horo wa kwirira na kugate mutiagire maritwa maria mwetagwo ni tondu mwacoka moko matheri mugie na ugeta mwiritu wetagwo Ruthu wamenyire ndathie bururi wa ruraya bururi ucio Ngai niwe gutwarana nani na ni Ngai uri okoragwo kuo akariria Ngai ucio heanaga ndora akamenya ndora ni ikumwitikira to ni ire matu akamenya bururi ucio ni ukumuhe muturire mwega ugima mwega wa mwiri bururi ucio ni ugacoka mwitikirie akiri indo ciao mihaka nigetha ukiake bururi-ini ke nguhe kanya wandirie uhoro ucio ni mwega
pole andå aingä nä makoretwo makägerera mathĩna maingĩ na ũkoraga rĩngĩ mũndũ harĩa athire ndathiĩte ena muoroto nĩgetha akona ũru, mũndũ athiĩte nĩgetha akona wega, na twĩna cases nyingĩ mũno cia andũ arĩa mathire. Ruthu Ruthu nĩ amenyete atĩrĩrĩ angĩiguithania na bũrũri mbere ya atanakinya kuo rĩ bũrũri nĩ ũkamũigua na kĩrĩa gĩothe akabatara nĩ ũkamũhe. Na nĩkĩo tuga hĩndĩ mũndũ na roho wa kũregwo rĩ kana ũregetwo nĩ itũũra rĩ rĩkũrehagĩra gĩconoko na rĩgũtigaga moko matheri, no rĩrĩa wagĩa na gwĩtĩkĩrĩka ũgĩaga na kĩrathimo gĩa gũtũũra. Koguo muoroto witũ mũnene uma haha gũkinya kĩrathimo-inĩ gĩkĩ permanent, tondũ hĩndĩ wagĩa na kĩrathimo gĩa gũtũũra kĩmenyagwo nĩ andũ othe. Ngai akũheaga kĩndũ gĩtarahithĩka, Ngai atũmaga ũgĩe na kĩndũ gĩtarathira na matiribũ, na Ngai ndarekaga andũ makũmenye na njĩra ya gũthirĩrwo kana gũkwĩrwo teno Naomi amenyirwo nayo, no nĩ atũmaga ũmenyeke na njĩra ya gĩtĩo teno Ruthu agĩire nayo. Koguo kũu ũrĩ nĩ na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũrora history gaku kuma rĩrĩa wathire bũrũri ũcio, nĩkĩ ũtete kana nĩkĩ ũcokanĩrĩirie. Angĩkorwo wĩna roho wa gũcokanĩrĩria ndũrĩ na roho wa kũregwo rĩ nĩ wega ũkĩria indo ciaku mĩhaka ũciarĩrĩkĩre mĩhaka ũcokie kĩrathimo gĩaku na mũciĩ, nĩgetha na hĩndĩ waumagara kana woka na andũ aku gũcera rĩ ũkamonagia kuma ndauma bũrũri ũyũ rĩ Ngai athia ndathima rĩ nĩ hotete gwĩka no. Koguo wĩ bũrũri ũcio rori atĩrĩrĩ ndũkende o maica ma gũikara mũthenya ũcio, ndũkauge tũracaria thayũ gwetha ikeno cia hĩndĩ ĩyo. Nĩ wega wĩũrie rĩrĩa ngakorwo ndĩ mũkũrũ rĩ na ngorwo thirĩtwo nĩ hinya rĩ njiarwa ciakwa rĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ ngona gĩa gũcinengera, nĩ kũrĩ na mwana ũgakorwo agĩtanio na niĩ kana ngakorwo njigĩirwo mwana keheri-inĩ atĩ nĩ ndĩ na mũthenya ũrĩa ndĩrathiĩ kũmuona tondũ tũtiahotire kũgĩa na mũthingi mwega rĩrĩa tuokire bũrũri wa ũgeni. Koguo tũgerie kũmenya family citũ na twĩ bũrũri wa ũgeni tũhote kũgĩa na njĩra ya gũsave kwĩigĩra mũthithũ nĩ tondũ wa rũciũ, nĩ tondũ ona Ngai nĩ arĩ na mũbango wa kũmenya ndarĩkia wĩra na thikũ 6 rĩ nĩ kũrĩ na indo ngomba cia gũtũũra na igathondekwo citarĩ cia gũthira na ihenya, nĩgetha rĩa ngomba mũndũ nĩgetha atũranie na indo ici rĩ akagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũtũrania nacio na ciĩmwĩtĩkĩrie atũranie nacio matukũ maingĩ. Koguo nĩkĩo tuga bũrũri ũcio rĩ Ngai akũhotithie ũgwĩtĩkĩre ũkũigue ũkũhe umithio nawe wĩikaranie naguo na ũgĩ ũkĩmenyaga atĩ kũu nĩ bũrũri wa ũgeni ũthiĩte, ũgeni wathira nĩ ũgacoka na tũtinauga atĩ Kenya atĩ thĩna ndumagwo, gũtirĩ bũrũri mwega to wĩna mbia na nĩ ũrĩ freedom njega mũno. Koguo ona tondũ kũmũruta tũramũruta kũrĩa mũrĩ rĩ no meciria tũramũhingũra matĩrĩrĩ atĩ gĩko wĩna indo nyingĩ rĩ igithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha nawe ũteithie andũ angĩ ũtuĩke gĩtonga kĩao ona kũgĩa andũ angĩ ũngĩcenjeria mũtũrĩre, nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩa bũrũri ũyũ gĩakena nĩ ũndũ wa gũcokia indo na mũciĩ rĩ ũgathiĩ na mbere na gũtherema. Koguo nĩkĩo tũigire tũkwaria ũhoro wa bũrũri wa ũgeni nĩgetha tũteithie andũ aitũ acio maumagarĩte, kana no kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana ũrarutĩra mũndũ wĩra wa nyũmba wĩiguithanie na kũu wandĩkĩtwo wĩre Ngai indo tũtũ ndĩrarĩhwo gũkũ rĩ reke tũnjĩtĩkĩre, reke twĩtĩkĩre mũtũrĩre wakwa, reke twĩtĩkĩre gũkĩra mũhaka nĩgetha kaũndũ karĩa ndĩrenda gũthiĩ gwĩka bũrũri witũ rĩ gatuĩke ga gwĩtĩkĩra. Na nĩ njũĩ twamenya hitho ĩno andũ arĩa othe tumagarĩte tũtigacoka moko matheri, tũtikũgĩa na kwĩrira na divorce nĩ tũkũgeria gũciĩrigĩrĩria nĩgetha tũhote gũthara njiarwa citũ. Icio nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo tondũ maũndũ maya makoraga andũ agima, maũndũ maya makoraga athuri na atumia. Nĩ kũrĩ waumire kũndũ gũkũ arĩ ona thayũ mwega na gĩkeno kĩega kĩa atĩ athiĩ kuona wega no rĩrĩa akinyire kũndũ kũrĩa maũndũ magĩcenjia. Ũguo nĩ wega kũmenya wathiĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ona to andũ arĩa me Rũraya nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ o gũkũ me kwao no maranyarirĩka no maragiĩka. Nĩ ũrabatara ona kwĩiguithania na tĩri wa kwanyu na igai ĩtĩkĩra ndĩgwĩtĩkire ĩtĩkĩra kwĩiguithanagia wongone ta mũtumia akĩhoya rĩ nĩ ahoyage Ngai etĩkĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa mũthuri wake na gĩtĩkĩre ciana ciake, tondũ nĩ tũrathũkũma indo nyingĩ
ithuĩ tweherarĩ ongo nĩ kwa mũhano nĩ mũthuri weherarĩ indo icio ikarega mũtumia na ikarega ciana igatwarwo magoti-inĩ tondũ nĩ ciagĩa na ngarari no korwo nĩ twetĩkĩrĩte kĩndũ kĩa mũthuri wakwa nĩ gĩakwa-rĩ na nĩ gĩakwa na ciana ciakwa-rĩ indo icio nĩ ciatũmenya na itigoka kũgia macira tondũ ona rĩrĩa tũgatigĩrwo-rĩ nĩ igakorwo itũĩ kana nĩ mũtumia wĩna indo nĩ aciguithania na mũthuri wake na ciana ciake kana nĩwe wathiĩ itũra amba wĩiguithania na itũra rĩu arĩrĩ itũra rĩu rĩrĩa ndathamĩra itũra rĩrĩ na wĩ itũra rĩrĩ ũnjĩtĩkĩre ũreke njikare na thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũndũ ũrĩa wothe ngwĩka gũkũ nduĩke wa kũgacĩra na itũra rĩrĩ rĩnjĩtĩkĩre niĩ na njiarwa ciakwa na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo koguo warĩrĩ itũra rĩu ciugo icio-rĩ rĩtigagũkararia na rĩtigakuma umithio na rĩtigakũgera ngero na rĩtigagũcokia moko matheri koguo to kũrĩa tũrũraya tũraria ũhoro wakuo tũrarĩria nginya mũndũ wĩ kwao mũndũ wĩragwo akahaha akaiga ngũgĩa kanane gwitũ ciugo icio weruta thĩinĩ wa kĩrathimo kĩrĩa-rĩ woga kwĩiguithania nacio-rĩ rĩrĩa ũkauga nĩ ũgwaka tondũ nĩwe wambĩte kũrega-rĩ mũrũ wa nyũkwa no akarega wake tondũ ngarari nĩ ciaingĩra tondũ we ndwambire gwĩtĩkĩra atĩ igai rĩu wanengerwo nĩ rĩaku koguo no horo-inĩ nginya wotungata kana nĩ wĩini ambe wĩtĩkĩre ministry ĩyo Ngai akũhe na uge thĩinĩ wa ministry ĩno-rĩ ndikagurarĩra kuo ndikauma kuo moko matheri ndikagĩa na gĩconoko na ndikaga gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba na ndigathĩnĩra kuo wone Ngai nĩ arĩtemaga njĩra wĩra-inĩ ũcio wothe kana ũndũ ũcio wothe wĩkaga arĩtũmaga wone umithio na ũgacoka ũmathĩte na ũkona kĩndũ gĩaku we mwene ona gĩa gwaka bũrũri gĩa gwaka kĩgongona gĩa gũcoka na mũciĩ na gĩa gũtuga ageni tondũ nĩ wĩiguithanirie na itũra rĩu rĩkũhe kĩrĩa rĩheanaga koguo tũkwendaga kwarĩria o mũndũ wothe ũndũ ũrĩa wothe ekaga ambe iguithanie naguo nĩgetha naguo ũndũ ũcio mwĩtĩkĩre naguo mũhe kĩrathimo gĩa gũtũra. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno arĩ othe me mabũrũri ma nanja wega wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrokorwo igũrũ rĩanyu ũrokorwo hamwe na inyuĩ we maũndũ marĩa mothe ũragerera maritũ Ngai witũ arokũhũthĩria mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo ya kũinũka Ngai witũ aromũhingũrĩra na njĩra nene mũno ona arĩa twĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai witũ nĩ atũhonie ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ona tũhote kuona marĩa me mbere tũtigĩre namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 644 112 0729 644 112 mũndũ ngĩigua ta ngĩenda gũtarĩrio makĩria kana ngĩenda tũcare maũndũ marĩa arahĩtũkĩra namba no ĩyo angĩkora ndĩ busy ndigĩre ka message nĩ njokaga ngahũra tondũ rĩngĩ nĩ irakĩhũrwo mũno rĩngĩ ndĩ handũ ndĩ no ũngĩona ndĩ noyo ti matharaũ nĩngũcoka ndĩmĩcokie nĩma thengiũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 Ngai witũ amũrathime.